Rada kuita amemerekia asesenia kameme aria turuta kabira na Bishop Lucy todo mutumio oyu. I think in kameme she's the only staff who commands respect, the motherly respect. Ona mukisemani na ruseste asini heka udo igwa kaheho ukehera mwena dimenyaga niki. But I want to thank God todo timu ino ya kameme ogiamuro we mutungatiri makuhea giteo giake kia mutungatiri rirada muke haha ari othe marutaga wira na mutungatiri Lucy Kameme FM Kameme TV amen na tondu nirigwenda andu aria me muicoma muone no ndihoe mundu atua kugeithania akambata haha todru muruta wahianyu maiga naine na kimani aikaire thi wahianyu no ngimuna iburi ehara iho gucira ni kuno riu ri ndirenda mwatu akugeithania mundu akabata haha mwitikire otugeritwa na tafarira ya mundu arehaga tutwitikirie our content lead Mwangi agwete kaundu niwe okurikia on behalf of our team Lucy nidahoya thijo ya gatonyo wa bugwa tondu ni ajitikiririe nyume studio tene nigetha njuke ngunyitirire ajira gukinyirie pole na ngwire ngai ni agucoka he family yanyu gikeno otoria mandiko marauga kira gitagacoka kuiwo ni mundu kwihoya twambiriria haria ugoka haha iguru ukarora na kuria ukamera uria witagwo na tabarire ria urehaga nigetha tuthare matha mwathani arogocwo bwana sifiwe hamaritwa makwa jitagwo wanjiko wa ngure wa Kameme FM jukaga thaa thita cia utuko nginyagia thaa ikumi cia rucini thiini wa tabarira ya therera na ngacokaga kurehera imenyithia cia ikuo nitukenete nigwitikira kunyitirira our colleague and mam tunakupenda sana mam evangelist na nigucokia ngatho nani tondu ndaririkana miaka ta itatu the way mam evangelist anyitiriire da baba witu ahuruka nidaiguire mami tondu mami witu ahurukite mbere I felt a mother na niakarire na ni wega muno akihimbiria muthenya wothe nginya baba akihurukio God bless you nitumwendete na ni thengio ni kunyitirira our mom and our colleague God bless you aria mutakomageta go tata wake gai nginya tumia aswa murega geithia itabari itagwo gikama wa mwaura na nidake na nigukorwo guku na nie kwamba kuruta gitio kinene kuri kanitha ya PCA kundu kuingi tuheagwo ihinda twita family kuhe baba toyo gitio koguo kanitha nidamurutira ngobia ona okorwo ndiri nayo lea ipo tafadhali familia mumecheza kama nyinyi it is true you love your dad na muthie na mbere na kunyitanira oguo na nie akwa ni undu wa mutumio cio muraigwa gitwo mam thuti yakwa ya goro ya kunyitithania yothe ni njeru yothe na ni agoro niwe wangurire wangunjiri asante sana na shukuru sana enyu mukire kumiriria family ni tunyitanire yuguo na ngai ni eguthii na mbere na guturathima urirai wangunjiri rui rwega ni kuona gikama mutarukire na praise God muriega Kono na nyina tafadhali guoko igoro tiko ingi nyonekaga ndaigua njigana ikuno nono sawa kuri family ya our mom ndimwitaga mam tondu ndaregenyuka hanini rucamio ndoretio na mucii thank you so much ona nigambe kuri inyu mukire gukorwo mukihoreria family no na kuri mam and your family God bless you na muhoririe ngoro cianyu uga wahianyu wahianyu wanyaho niwe oyu thank you muno wanyaho tuthie tuthiete mwathani agoci haleluya ni aka ni rugame haha kana hau ni hairuri mwena no andu aria mena maguta ndiki na matawa mwathani agocwo bwana yesu asifiwe sana praise the lord thank you very much I want to thank Evangelist Siwago Jiri, the family,
for making the days of this general, the last days, very bearable. Joker Demo, thank so much. Very colorful and a befitting send off for a general. Mahora iro hirweka. Nye, twanywana kiegeitene. Randiro. Twanywana. Mnyadina kararu. Leo, leo ya do twari kanire twathie tukagutha mundu ici. Na le woka uyonge atari ho akagutha ciothe ke. Inya, leo kiegei ahonoka atuika leo mutungatiri agitiga. Na nie ngitiga thia kunywa ciake icu. Yetawa section go ni watho ita tha mugwanja nginya tha 10 tuga ni tha ria kwigangara. Tuna board chia gathaya Dennis tuga JKA iko. Asante sana. Wow, tumure go ni rohiro wega. Bwana sifiwe. Jikayo uguo. Thank you muno makiria. Ni mudu mu muhote ni wendo wanyu ni tondu wa our mom evangelist na nikio jukire ni tondu wa gitio giake. Na ni awa di muwe. No kwira go gima yuma ga ki. Gima yuma ga mutwini. He mudu ngigathiririo wega wake wa wetho kawaga. Kana ukari guka ici na ici cia kiri ciao. No riu haha ni turakiona akuringana na maciaro ma muthe ni turakiona ari muthuri wa gitio no ragireire kana na gitio giki kia umuthi. Ni ma tigene ya no ni atene kimwagireire. Nitago maina kihumo. Mwishela wapare ya muta. Gitanga ya wuku kaunti ya itanga Muranga. Na agorago kule kwa Kameme TV. Kwa pireli ya dinasara ginyadhaia. Dini watafari ya alikiradhaka ya Muranga. Tuhurile maina wake humoro heruwega. Gaine muwega. Ina wakafafa wanyu oko kiro. Oko kira nani. Akiri mwana waku nani umwe oko kirate. Gaine mwega. Hede shiothe. Geithie yugo. Na hede shiothe. Gaine mwega. Itaboi ni akameme kayukamu igitha inya. Ginyadha mugu waja. Nye jitago mudhoni wa kiruba. Kana baby top. Na evangelist Lucy wa gojiri. Nimura atawakwa. Rimwe na rimwe. Rimwe na rimwe. Last week to tirare arata no wikie no toiha mwe muno. Rugo dhiyoguwa meyakayothe. Na nidi mwedete muno todo ni murata wakwa. Ana tunyi itirira muno. Makiria. Agatu tide kogwa daigwa mati. Deka gwane vava wito haha. Na tukamu hegete okeu todo ni mami wito. Na ugo daigwa pastor Ben Noiga. Vava wito na kiarigu uko. Ni todo ni edete evangelist muno. Ana tunyi itirira anyi itirira vava uka kiruba akua. Kogwa kiruba ti vava neguka. Baba roga matondo no ikarire hari andu a media. Ushu etagwo Roger na dagike mwetu daigwa kiuga he ushu ari mururu. Ndona turiganitie na ni mururu gukira ogwo ndiro ige o haha. Da kiuga he no tuguthie na no tuguthie. Nake no mwanake munini wa miaka 77 na ndiratanya ngai ni akumuhe miaka igana. Riu riria gugutwikaga uria guka witu ahura ama atandikaga evangelist nitugukunyanaga na kiruba witu tondo ona kiari haha ende twendete kuragwa tini twendie tugui oguo adinaiwa muthuri ucio endete kuraga ciana ni kwendia macani kana waru no ni ngua akiuga he uyo ha ngujiri ni arura oguo nake no general na ni atuhete discipline na nikio twi haha ngai athie na mbere na kumurathima evangelist thank you so much hau mwaigwa ha kwendia ngui we no ukanire muthoni Wena ukanile mudhoni hau mendetie gui. Hau waigwa auga evangelist murata wake rimwe na rimwe. Rimwe ni rirya riu rimwe na rimwe ri. Rimwe ni rirya esawa. Riri ngi rimwe nikihitie. Hare itu etu mite. Ona haive tole nima hoya Ona le atora vie nima hoya Tore angai to toilio nima hoya Iho haure utole Eto lirikane to E
tuika jona nani nani tuika tauliete tandere tutoya yo mwathani arogocwo amen akono na mukuri nuguo kuiguru mwathani akumio amen uria ngai witurwiru wega. Thank you ni jitago Martin wa Janeti aiki anyu munya na thini wa Kameme TV muthenya wa muthi kigoco ni muroragira kigoco guku kinya mashabiki ma kigoco hwaini mwathani arogocwo haya. Thank you very much. Daigwa Dr. Bishop JJ aya kio kia fata muno ati ni wega hindi rio gutura guku thino ukorona mundu ukandika maundu mega ana gwika nini kuririkana evangelist Lucy wa Ngunjiri na muthuri wake tondu evangelist wa Ngunjiri nie kunyita microphone nyini thie makiria mandu ngiri imwe guthie na iguru niwe wa mbere kunengereria microphone kagocithia kigoco thini wa bũrũri wa Kenya joke jugi undu ungi utariganagira thini wa ngoro yakwa na ni njui undu ucio ukoe surprise hari we muthenya umwe ni maraire kana twaraire tuikarite thi utuku mugima wake mucii na kiria giatumite turare tuikarite nake na muthuri wake utuku mugima nini endaga guteithia ni tondu rimwe ni invitirwo kuria America na ni tondu woria evangelist wa Ngunjiri ngoro yake iya wendo wa guteithia na niguo mukuririka niguo akoragwo na mahoya kure St Andrews na Dede Martin wa Janet ni ndainithagia ku kigoco ni mukuririka na uguo ngoro yake ni aiguithikite ati mundu uyu gutwo Martin wa Janet no nyende kumagara nake tuthi America tukagoce Ngai na tukiraro tuku mugima akijihoreria form na ihoririe maundu maingi muno ona mamwe ndirathiaga form kurora ngona andikite maundu make we mwene mena muthuri uyu toru nie document imwe ajitagia cia baba witu cia mami witu ndingia cionire ogu aguita ta musta ta mwana wake ogu evangelist na family yaku ucio ni undu uturaga ngoro yakwa na sisters yaku na brothers yaku ona muthuri uhurukite haha ni oi Martin wa Janet na ni mukoragwo mundi tata mwana wanyu na ni njuge ati ukoragwo wi handu ngoroine yakwa na ngukuaga wi muciari wakwa na ni njugaga o handu hothe ndiri hindi ngagutengura ni tondu wi muciari wakwa na he maundu maingi muno ingiari me ngoroine yakwa no ndaiga jarie uguo tondu Dr. Bishop JJ ni ga mundu agano hindiria ki e muoyo ngai arokurathima Martin agire guthi America todwe tirio maratathi agithia gitaruranga mafuku maria mari make ma cukuru akirehe maratathi macio mothe mena munyore ndamenyaga aretio maratathi make we athira gitaruranga mafuku akiwa maratathi niki akirehe kinya munyore ari hau ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe ngai ni mwega ni ceceni yaku ya kimerera Kameme kayuka muingi gikwa mukira metha ine itu ya mohoro itha ine riri ria tha 10 nirio mugikuyu augaga ni atumia magikunura thio ti ciaitete niguo muone kana iria ni rimatite na noguo maraikia ngu kibaca magiekagia miaki ya thingira jitaguo mwaura wawa jiko nie wabere ni kumucokeria ngatho inyuothe ni undu wa gwitika mbwino utire mundu ngihota e wiki ririagia no ndu toyo na ni wega muno ni undu wa family ino ni tondu ni murone kona inyu ni mwihandite wega na nikio na inyu mukite kunyitirirwo nie ndi wa guku muthithi Bishop Muiro guku tuga ni muthithi hau ndetere andu a muthithi no ndatuikire wa muthithi ni tondu wa guthomera thukuru uyu wi haha witaguo muthithi secondary na nijagirire kuma guku na ture ya matumbi tondu ndona mwarimu umwe wathomithirie guku athomithagia subject yetagwo accounts riu ngoro yake ni yambia gutuma tuma atwiririe atiriri twi form 4 mundu uria ukanyita accounts A ngamuhe ture ya matumbi Reverend Githu anyway no ukorwo riari itheru no koro endaga nigetha tugikire bidii na nitwekirire bidii muno ni ngatho muno ndagukurana
na njira ya gitio tondu kucia tutietwa semania kuma hindiyo so asante sana ni gatho ngai wa moyo wa murathime na mwike wega o mundu agicokereria kuri umire asante ni aya mutugati tumana musie mwana ni ahetukire na ya wikie mutugatheri kindu ni wageire indo mutugatheri tumana negera mwaura matube masio mwana daretia ndu ndu nge ni tha andu mahotire uyu mutugatheri wifange kuma kabe hamia no nginya muthithi ni gicigoine bunge gya kigumo kuri uratunyitira ngenge coine cia 101.1 FM nimo horo madha ikomi kuma kameme chitaguo jogu wawa shira makiri na makiri ma Kenya matongoretio ni ahunjia kuma makanitha ngurani nimekinyitie kiharo-ini gia thukuru wa muthithi thiini wa thabari ya muthia ya kumagaria mzee Bernard Borwa Shori amwe aria mekinyitie ni hamwe na gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata murugamiriri wa atumia gicigo-ini kiu kia Murang'a Betty Maina Senator Cho Nyutu oro undu umwe na mumbunge wa gicigo kiu gia Kigumo Joseph Munyoro agimekinyitie ni hamwe na senator wa kaunti ya Kiambu Karungu wa Thang'wa mumbunge wa githunguri Gathoni wa Mucomba mumbunge wa Guthukio Sabina Chege MCAs o hamwe na CCs na atongoria aingi a ikiro ngurani ningi gitang'a na mwonjoria murugamiriri munene wa bengi ya Cooperative Bank Gideon Muriuki oro undu umwe na mwandiki mukaru ministry-ini ya farafara engineer Joseph Njoroge ni amwe are mekinyitie gikuhoya urekeri ni ati umwe wa are mekinyitie ni hamwe na mwandiki mukaru ministry-ini ya waki wa farafara engineer Joseph Bogwa oho amemereki ya kuma ceceni itiganite no mekinyitie ari hamwe na amemereki ya nenda-ini cia mitambo ya kiriu aria mamemerekagia ndeto njikire mukonde na itari njikire mukonde akiaria agitambura ari agitambura muturire wa baba wao mumemerekia guthii wa Kameme FM uria no muhunjia wa kanitha wa PBB Evangelist Usowa Ngunjiri ni ahithuririe uria akimithuragwo mbara undu uria na njira imwe kana iri ingi wonanirie aia gukorwo aregenyukaga mahinda kwa mahinda ona kuri ugwa gitirihani atariirie baba wao atirihite muturire mari ndugu makiria hamwe na andu ao othe a nyumba yao ni muthia wa mohoro ma thaa ikumi mangi ni ikigera thaa imwe njitaguo jogu wawa shira muri ega inyuothe mwathani agocio amen niä ndirä mwaria må no ngå rä irwo maitho nä andå no nä ngwä ra evangelist ucio wa Ngunjiri ciugo ndamwä rire må thenya wa Sunday ahe å horo wä giä kå hurå ka kwa BMW kana Mr. Bernard Borwa Shori aka rå irå ndamwä rire niä tondå ndirä na maguta ndingä må he kiugo o gä othe no ta mwandä ki he ciugo njä rega gå thoma handå cia må ndå wä tagwo Thomas Campbell ngä ciuga na gä kå yå njä re bamä rä rä othe evangelist atä gå tå ra ngoro-inä ciarä watigana thutha tigå kua icio nä cio ciugo iria ngå mwä ra igå rå rä giä kå hurå ka kwa Mr. Bernard Borwa wa Shori thomaga mohoro thukå ithano o kiumia no må thenya å mwe nä very special tondå nä wa Sunday ngaga gå thiä kanitha anene akwa makä njä kä ra timetable ya kå rokaga wä ra na å mwe wao e haha ya kå rokaga wä ra Sunday na arä a matarä haha Mr. Anderson Waweru George Waweru wamå kä re ndå mä rä ri ciao evangelist ngä endaga na itekwenda no nginya ngakundio kiugo Sunday nyendendiende rä u ngagä tå gä ria ngai nä mweke å yå na ngatä a må tå rä re å cio må raikaranä tie na må thuri å cio
muthuri ucio BMW na wagoji ni murata kiari na kugiciria thomete kuma kuri mutheri murata kiari ari kuicio ithano thoma mohoro sande ingitira no ginya ona ingikorwo njirite Mr. Anderson Waweru George Waweru na makaheruda no ginya wagujiri ari rumirira niki wagire guka igya kumwira kakiuga ni murata kiari wakwa na family yakwa na nonyende my wife ari hari ari awibu na macio maingi manini jokere ati Thomas Campbell akiuga gutura ngoro-ini ciare watigana thutha tigukua. Thank you. Uri na jogwa cira ruhiro wega riu kuma kwa Kameme finally uri gutu riria ciugo nini etago ni ekwiuga niwe content lead witu kwa ihinda riri Reverend Lucy nigwenda gukwira undu umwe muthuri uyu ni arokire maundu-ini maria twikaga nawe mudu yarokire arandu arana ikuru arajira hena kana kogi no gatire bia cia guthoma thukuru na tondu gwitu ndungiuma studio mathaa maku matakinyete niwe wandutire akinjomora thaa igiri ngimenya wa bebe akirwana na ikuru uyu na ni mudu mwega turarihire kana nake miakena secondary school ginya kariki riu ni ngwendaga umwelcome wira ini ura turutaga nawe to ni muthuri mwega tugicoka twagerire kwa mama wao Naivasha kuhoreria ngori ari kuo mama wao uyu ni mukuhi muceke akihoya mundu mutungu muraihu thuti athie nayo mathiko na ku twakorire bara kwa uyu tukiuria niki tukiro mama wao uyu thuti ira heirwo ri yanyihithirie muigane Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocho. Amen. Nie jetago mwagi David kana mwagi wanyi na gatoto na makiria macio mothe ndi muhonoku Kristo wa Ngai ni mwathani thini wa ngoro yakwa. Amen. Kiu nikio ndite yagira muno. On behalf ya management ya Media Max, Mam Lucy na family yaku hamwe na ale matana hota guka amemereki ale tutigire wiraini amukira ndumiriri ya macakaya. Na nitukwendete muno makiria mam nithengi na tondu wa gutuhoera ona gutunyitagirira hindi iria turo ni hinya he muthenya ndirakwandikiire ka message na urajokiria kaundu karatumire ngie na hinya muno na hihi gaka ndiri ndakwira we niwe watumire ngeririria kuruta wira Kameme hindi mwe ndigicagi back in 2004 ukihujia na ukihoya muno na tondu no ginya ingia horirie Kameme thie gabange machine cia kanitha gwitu gicagi ngiririria muno kuruta wira ceceni iyo na hindi iria ndagwetire ciugo icio ngai no nyende muthenya umwe ngaruta wira Kameme ngai ni iguire ihoya riu na akihe mweke ndieciragia ni akanyambararia ginya haria nginyite thaa ici I thank God ni tondu wa muthingi uria uhandite Kameme geririria ati undu ucio ni uguthie na mbere miturire-ini ya andu aingi aria matuiguaga Kameme-ini ngai witu arotuteithia kwandika maritwa maitu ngoro-ini cia andu aria aingi marituthikagiriria God bless you na mwihe hinya tondu inyui muri a ngai thank you so much na gitio kinene ni turi mumemerekio ngi uthomaga mohoro witagwo Dan Wainaina Dan ni arutaga wira na PBB ni wira uria Dan Wayaguo koigura Dan Wainaina rohero ega Dan ari kamera ine tutie muruta hau na gitio kinene bishop wakwa ndite muno jitikiria na gitio kia bishop Lucy jite amemere kia ri angi mekurugamitio ni bishop JJ na ihenya ukai na ihenya amemere kia othe ari ame hau mudu othe uyu ni mumemere kia sesheni oyothe rugamai ukai haha nigetha tumuonwo tafadhali Dero de mwitikirie mundu umwe ni wokwaria on their behalf ni tondu wa matha Dero tu jitikirie mundu umwe arwa me amugwete ithoa ithera oka ukai murwa me haha
Ido wa idhiranwe okuma gweta onde marugamete haha na gwete okaudu on their behalf. Aya. Thank you very much, Pastor Ben. Asante sana. Tutirega ine. No, nitukuna na korea base, korea kanitha ine. Mulega siana siagai. Haya, gaitheka iwega. Hau ha siana siagai mutirenda kwa ithekaga. Tone mwatu siana. Mulega siana siagai no nenene. Ito kehejo, na nita demuho noku. Na nigweda... Ori tuwa tu mudo wakauga. Oguwa maikarete. Ori idu tukuwa. O mention o ukauga. Oye taguo. Oria. Wadhireko. Oye taguo wadhireko. Uga wadhireko. Chetago Simon Kibe, diaga jera, jera ineshito, na gweza adora morire. Inuka, inuka. Oye taguo uga. Uremi amukiraga idhi. Nyitete mudhegi waremi na guwako kuwore. Ona wea mukira, haya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Chita kwa kene, dimuagi, dimuhonoku. Inuka. Haya, uka. Chita kwa muagi wajoroge, kana Governor Jomo. Asante sana. Uka. Chita kwa joki waburu. Chokera. Chita kwa joki waburu. Na hike tiyo nekerea keha, keha. Okira we bro, bro kaweke ya doguwa. Usio nwe bro ajo. Dada hako manya kanio hikanitie. Asante sana. Tushakarie, tushoka to tuge gai aige muwe wa haduwega. Ndetiguo. Na tushoki yako na matu kumare ato he. Turahe togo ikana nao na mudhulio. Ndetiguo. Tabe siri ya tenere. Age koro eno ne shuma. Netago shuma nyomo. Mudhulio shuma nyomo. Age koro eke to BMW ore. We ure toke. Kuri haa me Toyota, kuri mewe toa tukutuku, kuri gana me tuko ya! No haa tuwe na Ben Hadio, boro wao, BMW, wewe hahihi, we Fiati, we Uno, kana we Duthi, majahari yori. Thank you so much. Nida shoki agado, Bishop.